akiaria na ruo ruingi ari gitanda-ini gia thibitari oigite aumite ceceni-ini ya wonjoria ya Gitunduti mwena wa Magutu thiini wa gicigo kia umbunge kia Mathira kuria manyuaga njohi na arata ake. Manyihia hwae na ngavu a rika riake niriakinyire ihinda ria o umwe wao kuinuka o kaihuna kwao. Kanga athiathia ni akorire ohetio ni andu matoikaine aria mamugerire ngero ya mutwe na ciiga cia uciari. Maningire kiongo haha na magicoka makihura na guku nikuhumbire. Murugamiriri wa arigitani thibitari-ini ino ya Karatina niwe Virginia Mwatha oigite mundurume uyu ni araguraritio oru guku akiuga no arathie na mbere kwamukira utungata wa urigitani. Na ndamenyire kana ni gutemo kana ni atia no ni arari mutihie thiini wa ciiga ciake cia uciari na ni iratwikire cia kuripeo na ni mwega riu. Hindi o iyo kuri na uhoro ungi urerwo ati muthuri uyu ni aranyitirwo kia hinya ni ekinae acio. Gukorwo ati Kanga aragerirwo ngero ino ari muriu ndagite kiugo gia kugweta iguru ria unyui wa njohi na uriu. Riu ndingiamba gutua uhoro wa njohi kana ni ngutigana nayo tondu riu ndakiuga ni ngutigana nayo njoke nduike ningi riu uhoro wa njohi reke nyambe ndie kuga kana ni ngutigana nayo nyambe hone. Riu Kanga aratanyo kuma thibitari ihinda-ini ria mithenya 6 yukite. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina.